Urugari wa kiutetisha-ini kuhe uliokoretwo umanite na mirurungano ya mbeu njithi ya gutetia thirikari. Raila ODINGA agicenjia murugamo wake wa haria arugamire mahinda kwa mahinda ni undu ukoretwo wikirire nganja wiheani wa thirikari wa kunyita mbaru mita ya ODINGA ta muikariri giti kanjui-ini ya mabũrũri ma Afrika. No muthia ministry ya maundu ma nanja nirikitie kuneana maratathi make ma kuhitahitanira giturwa giki. Ndumiriri ya ministriini yugite bũrũri wa Kenya wendekithĩtie Raila ODINGA gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjui-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kuonania kinyanĩirie ikiro ta mũtongoria wĩtĩire gũkorwo aumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na oho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro iria thondekete gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Oho Raila anatungata ta prime minister na oho ta minister ministry-inĩ ingĩ na mũno makĩria anarũgamĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ wa AUC maũndũ-inĩ megiĩ waki na ũkũria. We're talking about open skies, to be able to move freely in the African airspace. Ndumiriri ĩno no yugĩte ODINGA ananyabara mihango ya ithurano mabũrũri-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ho anateithĩrĩria gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Hamwe noguo Raila nĩ mũtongoria ũkoretwo na wagĩrĩru wa mĩtugo na ũhoti wa kũmatia ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ na no akoretwo akĩrũĩrĩra ũrũmwe wa Afrika kũhũthia mĩeke ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya na ũnyitanĩri wa mabũrũri maya hoka nĩ waki na ũkũria. Ndũmĩrĩri ĩno no ĩtarĩrie maũndũ marĩa Raila aratanya gũbacĩrĩra angĩiyũkia ũhotani. Mamwe mamo ari unyitanĩri wa mabũrũri ma Afrika hamwe na waki no kũria mabũrũri-inĩ maya gũkũria mabũrũri maya kĩmbeca kũhũthia na kũhotithia mĩeke ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya gũtigĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩarũgamĩrĩra kĩmbeca wĩigananu wa mĩeke gatagatĩ ka arũme na atumia kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũteithia gĩtarũ gĩkĩ kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera kũrehe thayũ na ũgitĩri na oho gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ mena ũhoti na uge. Development of Africa can only be done by Africans. I am myself a Pan-Africanist and an Afro-optimist. Afro-optimist as opposed to Afro-pessimist. Githurano gĩa kũihũria ithenya rĩa Musa Faki ta mũikarĩri gĩtĩ kanjui-inĩ ĩno gĩgatabanio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte wa 2025.